Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe tuthie na mbere no rutani witu kuma ibuku-ini ria Ayubu murango wa 5 no muthi ndenda tuone ati Ngai niwe wambararanagia, Ngai niwe utwakaga, Ngai niwe ututuaga. Rĩrĩa menya tuhana ta andũ nĩ tũkoragwo na kĩo gĩa kũgeria gwĩka maũndũ maingĩ mũno, gũthondeka maũndũ maitũ, nĩ tũkoragwo twĩna kĩo gĩa kwĩyethera. No reke ngwĩre ati kwĩyethera gwitũ na kũgeria gwitũ no gũtuĩke gwa tũhũ Ngai atarĩ ho. Na nĩkĩo tũraiga ũhoro wĩgiĩ Ngai ũrĩa wambararanagia. Noguo nĩguo Elifazu thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 5 eraga Ayubu, akamwĩra Ayubu, gũtirĩ mũndũ wĩyakaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩtua kĩrĩa angĩenda gũkorwo arĩ Ngai atangĩmũtua. Nĩ ndĩramenya tũratũra mahinda andũ maraiga I am self-made, I am a master of my own destiny. No reke ngwĩre andũ no kwaria maragia, no gũtirĩ mũndũ ũngĩyaka. Ũrĩa wakaga mũndũ na agaka mũtũrĩre wa mũndũ nĩ Ngai. Elifazu arauga atĩrĩ ibuku rĩa Ayubu 5 kuma mũraini wa 11, na nĩ Elifazu mũrata wa Ayubu ũrarĩria Ayubu akĩgeria kũmũmĩrĩria, aramwĩra atĩrĩrĩ, niwe ũtugagĩria arĩa enyihia na akahe arĩa othe maracakaya gĩkeno. Niwe ũharaganagia mĩbango ya andũ arĩa ara magakĩaga kũgĩa na ũhotani. Ni Elifazu ũromĩrĩria Ayubu na aramwĩra rĩu rĩ, Ngai ũyũ ndĩrakwĩra ũhoro wake rĩ, Ngai ũyũ ndĩrakwĩra ũmũnyihĩrie rĩ, no mũgarũrũkire mũcokerere rĩ, ũyũ niwe wĩkaga maũndũ macio mothe, niwe wambararagia andũ arĩa enyihia. Andũ manageria njĩra nyingĩ cia kwambatĩra, no andũ magĩthũkanĩria marĩtwa makĩgeria kwambatĩra ngathĩ cia mũtũrĩre, amwe makageria kũhenania bũrũri witũ, kesi cia andũ kũiya nĩgetha magĩe indo ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. No reke ngwĩre kiugo kĩa Ngai kĩratuonia atĩ ũrĩa ũngĩtwaka, ũrĩa ũngĩtwambararia na ũrĩa ũngĩthondeka mĩtũrĩre itũ nĩ Ngai we wika. Ti hinya witũ, ti kũgeria gwitũ, ona ti ũrĩa twĩkĩo mũno tũngĩhota kwĩyaka, nĩ Ngai ũtwakaga. Na nĩkĩo kuona andũ mageragia makeyaka, no weheria Ngai in the equation, ũngĩcũthĩrĩria kĩrĩa gĩothe mũndũ ũcio arakĩte gĩgakinya handũ gĩkaga kũmũteithia. Ona andũ mena indo magakua na kinya matarĩ marathikwo, cira nĩ mathire igoti-inĩ makĩgeria kũrũĩrĩra indo icio. Ndĩrenda kuga atĩa? Atĩ nĩgetha kanyamũ karĩa ũmathaga gatuĩke ga gũgũteithia rĩ, na nĩgetha mũtũrĩre ũyũ ũngĩtuĩka kĩguni kũrĩ we rĩ, no nginya wĩheane kũrĩ Ngai ũrĩa ũtwakaga, tondũ nĩ Ngai ũtũthondekaga, nĩ Ngai ũtũtuaga kĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe twĩkaga twagĩrĩirwo nĩ kwĩneana kũrĩ Ngai. Nĩguo maandĩko maratwĩra tũtige gwĩtĩrania na ũũgĩ witũ, no twĩneane kũrĩ Ngai. Ngai nĩwe wambaranagia. Thĩinĩ wa wĩra waku rĩ, ndũngĩkinya harĩa ũngĩenda gũkorwo rĩ, Ngai atangĩgũteithia. Onokorwo nĩ biacara ũrutaga, harĩa ni ũngĩenda gũkorwo ũkinyĩte, we ndũngĩhota Ngai atangĩgũteithia. Relationship yaku ndĩngĩkinya harĩa ũgeragia kũ-imagine, Ngai atangĩgũteithia. Na nĩkĩo nĩ wega gũ-submit kũrĩ Ngai na kũmũhoya, ũmwĩre atuĩke wa gũgũteithia, nĩgetha guoko gwake kũrĩ hinya rĩ, kũngĩgũkinyia harĩa wendaga gwĩka atĩa, harĩa wendaga gũkinya. Ngai akũrathime na gwĩka wega, ndagũcokeria ngatho na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Reke tũhoye. Nĩ twakwĩra nĩ thengio Ngai mũtwaki, o we ũtwambararagia na ũgatũtua andũ. Ũrutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ, ona mũgiĩke ũkamũruta kĩara-inĩ kĩa mahuti, ũgatũma aikaranie na nene. Kĩo gitũ Mwathani mwega gĩtingĩtũteithia, ona kwĩrutanĩria gwitũ no kwage gũtũteithia. No tweneana kũrĩ we, wĩ Ngai ũrĩa ũtwakaga, wĩ Ngai ũrĩa ũtwambararagia, wĩ Ngai ũrĩa ũtũtuaga kĩrĩa ũngĩenda tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Torĩa weririe arutwo aku ũkĩmera makũrũmĩrĩre, nĩ ũkũmatua ategi a andũ. Nĩkĩo twahoya na ithuĩ tũtue maũndũ marĩa wanatwĩrĩra thĩinĩ wa ngoro citũ, maũndũ marĩa twanerirĩria, marĩa twanakũhoya, ũngĩrotũma matuĩke ma gũkinyanĩra na matuĩke ma kũhinga. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, athiĩ na mbere gũgũthondeka na athiĩ na mbere gũgũkinyĩria mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Na ndũkanariganĩrwo thĩinĩ wa maũndũ mothe. My brother, my sister, kũhotana wĩ makĩria mũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Thengiũ mũno, rathimwo nĩ Ngai, ndacokia ngatho. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria
na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku, na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka, na we nĩwe Ngai wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia, na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengio nĩ kũnyitana hamwe nani. Asanti.